Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama nenda-inĩ thutha wa Karen Nyamu gũkorwo akĩrekereria mbica na video akĩonania Samidoh at the airport. Samidoh erekeire mwena wa China. Samidoh took to his social media page where he revealed that he is currently in China. He landed in China safely. No mbere ĩyo Karen Nyamu nĩarakorirwo aingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa onanĩtie a certain video of Samidoh na mbica cia Samidoh at the airport as he was heading out to China. Ĩrĩa rĩu ĩtigĩte mafans magĩkĩyũria, was Samidoh and Karen Nyamu together at the airport? Ĩ hihi kwahoteka gũkorwo Karen Nyamu was present as Samidoh left for China, akĩmumagaria kũrĩa airport, na thutha ũcio Karen Nyamu oho akiumagaria mbica iria arakorirwo akĩrekereria with a message kũrĩa ahoete atĩ Samidoh be safe mwena wa China, atĩ China please take care of Baba Nimo at Samidoh Mushoki, a post that Samidoh later on reposted on his own Instagram akĩrepost what Karen Nyamu had shared. Na thutha ũcio Samidoh aracoka kũingĩra nenda-inĩ ciake onake na kũrekereria another video where he is seen blowing kisses, na otorĩa kĩũĩ, one blows kisses to their loved ones, na mafans magĩtigwo mena ciũria ona makĩria, could it that Karen Nyamu and Samidoh were together as Samidoh was leaving for China, tondũ Samidoh nĩaronekana gũkorwo to be bidding goodbye to Karen Nyamu, na nĩkĩo he is blowing kisses to her, akĩmugĩra ũhoro as he officially leaves for China. No ndereti na ciũria iria mafans ao marakorirwo magĩtigwo nacio nĩ makĩyũria, hihi Karen Nyamu travelled all the way to UK nĩgetha agĩkorwo akiugĩra Samidoh ũhoro before he left for China. Arĩguo mafans matigĩtwo magĩkĩyũria, oho makĩonania kũgegio kwao nĩ wendo wa Karen Nyamu kũrĩ Samidoh, makĩgega mũno nĩ kuona Karen Nyamu might have travelled all the way to UK nĩgetha agĩkorwo akiumagaria Samidoh. And it was actually a trending topic. Akenya magĩtigwo makĩyũria, how far can one go, guoka nĩ mwendwa wake. Karen Nyamu akĩmatiga megegeire mũno for what she did to Samidoh, na onake Samidoh akĩonia Karen Nyamu wendo mũnene mũno at the airport as they parted ways, Samidoh akĩerekera mwena wa China. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.